Kilomita 1.23 nginyagia 76 kuuma Nairobi nĩ taũni ya Kambiti. Ahũthĩri a barabara ya kuuma Nairobi gũthiĩ Nyeri marĩũĩte itura rĩtakũrĩte mũno kĩwonjoria ona gũtuĩka mĩrango yarĩo ti mĩhinge. Kũringana na aikari a itura rĩrĩ, ũrĩmi ũrĩa wetĩkĩrire tĩri wao nĩ maembe. Tukihungura mũciĩ kwa ũrĩa ũngĩ, twakorana na mũhunjia mwaniki ta ũrĩa oĩyo nĩ aikari a itura rĩa Maranjau, itura rĩtamũkagĩra mbura ya kũigana ũrĩmi-inĩ wa irio nyingĩ. Hau atũtarĩria kũrĩa kĩhumo kĩa maembe kĩambĩrĩirie. Wambĩrĩirie na njera, prison. Na rĩu wambĩrĩirie na njera nĩ twahotire kũiya tekinoronjĩ ĩyo kuma kũrĩo. Nĩguo twacirithanirie maembe ona mĩcungwa nĩ indo nyingĩ tũngĩciarithania. Thutha wa kũmenya thiri, mambĩrĩirie kũhanda maembe mũciĩ ũmwe kwa ũmwe. No ũmũthĩ, ũrĩmi ũyũ nĩguo kĩhumo kĩa mbeca nyingĩ iria mangĩona harĩ o kĩmera kĩa maembe. Thutha wa kũhanda rĩu makĩona rĩngĩ nĩ tũragetha mbeca. Makĩgĩa na ihinda rĩa gũtũũria tũraruta mbegũ kũ na tũrahũthĩra mbinu irĩkũ. Rĩu kuma hau nĩho maingĩrĩire, andũ aingĩ makĩambĩrĩria gũkĩhanda maembe. Henry Njũgũna nake arĩ na mĩtĩ 300 ya maembe ahandĩte. Nĩoĩ wega atĩ ũrĩmi wa maembe nĩguo ũnyitĩrĩire ũtonga wa itura rĩa Kambiti, na arĩmi arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ marĩaga na gaciko hĩndĩ ya kĩmera. Na reke njuge tũkĩrĩte for about 30 years ago, na tuonete wega wamo compared to the indo iria tũrakũragia mbere ĩyo. Reke njuge tũtiĩ kĩndũ kĩngĩ tũkorwo twĩna gĩa cash crop. Kaũndũ gothe twĩkaga rĩ, gakorwo koimĩte maembe-inĩ. Rĩrĩa market njega na maembe marĩ ona kĩrĩa marĩ na mbeca rĩ, nĩ hotaga kũmĩki nguru kuma 70 ũguo kana 80 faida. Ona tondũ maĩ mathĩnagia arĩmi aingĩ, wagi wamo ti ũmwe wa mathĩna marĩa magũmagĩra ũrĩmi wa maembe. He tũnyamũ twĩ gũkũ twĩtagwo mango fly. Na mango fly nĩ very effective tondũ ndĩrĩ kĩndũ ĩtathecaga. Wahanda irenge ĩgatheca, wahanda iembe ĩgatheca. Hĩndĩ ĩrĩa twendia maembe maitũ matukũ macio mana thutha rĩ, handũ ho kinyũrwo nĩ ciringi 10 thĩinĩ wa iembe rĩmwe rĩ, ũrathiĩ wakinyũrwo ciringi 3 tondũ he mũndũ tonye gatagatĩ arĩa mbeca icio. Kuuma mũgũnda tũthire nginyagia thoko ĩrĩa thũgũrĩ nene ya maembe tabanagĩrio gũkũ Kambiti. Ũyũ nĩguo ũthaka ũrĩa ũgucagĩrĩria ehĩtũkĩri makamba kũrũgama nĩguo magũre maembe, na gũkũ nĩkuo nao arĩmi magarũrũkaga na gũtuĩka endia. Kĩmani gĩkĩ ndambia kwendia maembe kuma Dithemba. Kuma Dithemba ũguo, nĩguo mambirie gũkũra tũkendagio tũnini. Na rĩu hau tũkinyĩte maembe matĩ marathira na maingĩ no marathũka. Ona kwa mwarora gũkũ kĩanda no mona maembe tũtitete nĩ mwago. Nĩ tuoka magatuĩka baraibu tũgatuĩka wa kũmate. Nĩ tũĩ gũkũ gwitũ nĩkuo macani maitũ, kahũa gaitũ nĩ mo teithio witũ. Tũtirĩ na kũndũ tumagaraga, gũkũ nĩkuo teithio witũ umaga. Na rĩu no twende tũthondekerwo thoko itũ njega kũrĩa twĩtwaraga maembe maitũ. Ona gũtuĩka no mende thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩingĩrĩre na ĩmathondekere thoko njega, aikari aya matarĩirie Inoro matũra-inĩ atĩ mũnyaka wao wa o mwaka mũgima nĩ kĩmera gĩkĩ, na moĩ haha nĩho mahũnagĩra magathomithia ciana ciao na kwandandũra mĩtũrĩre yao. Maembe nĩ matũteithagia tondũ kaingĩ hĩndĩ maumĩra Dithemba-inĩ nĩ tũhotaga gũkorwo tũkĩrĩhĩra ciana citũ thukuru Januari, na rĩngĩ tũmathĩna twa mĩciĩ ũkonaga ti tũingĩ nĩ tondũ nĩ tũrakabwo nĩ maembe. Ona no Ngai ũtũiguagĩra tha customer igoka ikarũgamia ngari tũkahota kũmenderia. Mĩeri 3 ya mbere ya o mwaka nĩguo aikari aya a Kambiti makoragwo magĩtara atĩ kahũa kao nĩ keru, amu nĩkĩo kĩmera kĩa mũmwe kĩa maembe thĩinĩ wa mwaka mũgima. Rĩu ona kĩmera gĩkĩ gĩathira kĩrĩa kĩerekeire gũthira, aikari aya magũbatara gũcoka na mĩciĩ magethe maũndũ mangĩ ma gwĩka nĩguo gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kambiti, kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.